Uguo niguo barabara ya Juja Road ihana ndero turore barabara ya Jogoo Road nayo uri ihana rucini ruru barabara ya Jogoo Road ihaha nakio kingana tuage kuma kuria mwena wa Eastlands guka muci wa guka CBD uhuthirite Jogoo Road ukona atiri hena kajamu kanini hari uguo roundabout ya Donholm no woka haho uguo mbere wanjiriirie railway station ya Jogoo Road hari uguo Makandara ni ukuona ati muthianiro wa ngari hau niguo wanjiriirie no ni tondu ni hakoragwo na bumps hari uguo hakuhi na Uchumi ukona ati muthianiro ucio goka ugakinya hari uguo hakuhi na Likoni Road ugacoka ugakorwo ugithira hanini koguo ri barabara ya Jogoo Road uguo niguo hana no wathi hari mbere ugithie gukinya hau uguo Muthurwa haho uguo naho Muthurwa thina uria munene ukoragwo muno ni atiriri na undu uyu wikiriga kinene ni tondu handu hau ni hakoragwo hena ndaraca ya andu gukorwo magikira no kana ukanjo ni yathire kihingura handu ha andu gukorwo magikirira barabara koguo ukakora ati ngari ni irathie kahora muno na handu hau hena bumps koguo ni undu ugukorwo ukiendwo kurorwo wega muno nigetha muthianiriro uyu wa ngari ugakoragwo ugithira narua reke turore barabara ingi turona hihi ta ingikorwo ina thina munene muno turore barabara ya kuma kuria mwena wa Kiambu guka mucie wa Nairobi Kiambu Road nayo gukwana barabara ya Kiambu uguka mucie wa Nairobi nayo jamu yanjiriirie hakuhi Ridgeways hakuhi hari uguo Nakumatt Ridgeways neho jamu yo ironekana yanjiriirie igoka igithia goro kahora hakuhi gukinya hari uguo Muthaiga ni gukiona uguo niguo barabara ya Kiambu Road ihana warora barabara ya Limuru Road kangana tu kia Limuru Road nakio wakirora ona kiono kinyitanu Limuru Road niguo ihana warora nayo barabara ya kuma kuria mwena wa Kangemi uguka muci munene wa Nairobi ukona onayo noguo ihana kuma hari uguo Kangemi ugiuka guikuruka uguo na Waiyakiwe ni ukuona ati onayo ina muthianiriro oro riu James Gishuru Road onayo ni ukuona noguo ihana hena muthianiriro wa ngari kundu kuingi Nairobi rucini ruru ni kuronekana kwina jamu nene muno reke turore nayo barabara ya kuma Lang'ata guka mucie wa Nairobi onayo wa mirora ni barabara igugwikira kieha ni tondu onayo ni na jamu nene muno uthiete gukinya hari uguo roundabout ya Nyayo Stadium ni ukuona ati ugerete ka barabara kau ga thutha ona kono uguo kahana ni kuronekana kwina jamu nene muno ona warora barabara ya Mombasa Road ugithie gukinya hau uguo Nyayo Stadium ukona atiriri kwina muthianiriro wa ngari ngwire atiriri mwiroreri wa Kameme shikilia tu hapo ndukamakia ngoro wi ngari-ini no ni uratwirorera wi ngari-ini ndukaigua gikua ngoro tugukorwo twi nawe nigetha tukorwo tukihurana na jamu iyo o hau uri twi nawe Thini wa studio itu rucini ruru turenda kuingira thini wa direct ya Cararuku ni ngatho muno mwiroreri na thini wa studio rucini ruru twina ndagitari Eric Ragalo ni atatagira muno ngwataniro ya NASA na kiama kia ODM ni ngatho muno ni arugamite kuria bwana wa Ruiru na andu Ruiru magikuhe kura 9,000 uguo ni kuga matiaroraga kiama ni ndakenire muno maroraga mundu niguo na ndakenire muno ukorwo ni maheire 9,000 na magana matandatu ma 63 na ni ndaiguire ndakena muno tondu icio ti nini koguo ti andu eri acio hindi wengi ndiraikirira giti kiria kiagirire ni ngatho muno ni ndu ukathiria wa studio na turi na muthuriti mothi wa muthiora na tuna mushimua wa ngui wa ngereshe kuma kuria mwena wa Kirinyaga no akoragwo ari bubandere turenda kurariria maundu maria mandikitwo thiiri wa ngatheti ici citu rucini o tukithia na mbere na gukorwo twina ndereti ino ya egi IEBC na ngucanio ria i hau gatagati-ini na maundu maria macungiririe ni gukorwo ati kwina ngucanio thiini wa IEBC gwakorwo kwina ngucanio ingi ningi gatagati ka ngwataniro ya NASA na andu megwitwo Jubilee kiama kia Jubilee gitongoretio ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ungirona ngatheti ya The Star undu uria ikirirwo ritu muno rucini ruru ukuona yandikitwo repeat polls to cost 12 billion shillings as IEBC retreats kucokera ukorwo tugicokera githurano giki kia mutongoria wa bururi IEBC ni gukorwo ikiheo budget kana ni ititie budget ya ciringi bilioni 12 nigetha gukorwo gugicokerwo githurano giki na kiuria kiria ki haha ni atiriri ciringi ici bilioni 12 ri sikuma nako ni ciakoretwo cikibangirwo kana tukwanjiriria nako mweci mweke twanjiriria nawe tondu uraingirire mbunge
mbeca ciarĩ bangire ona mbere tondu bindi cionde IEBC kwa bangire atia tungiaga kugea na 50+1 ni tukugea na ndui na runoff koguo ndingiuga matari mebaririe ni kuga mbeca ciarĩ bo cigebarirwe no mita mingi ni tuga atiriri ni andu mangicinda round 1 mbeca ici ni ibuthikaga na uthii wa nambere wa bururi koguo tiga no andu matarenda undu uria ndakaragia muno uboro wa macini na ndu ndakararia ni ndu giatumire twagikwirwo tuthii turute mathanduku tutari kura tuthii kiondu uyu tondu bilioni 12 tingiabuthika kwani kura twerirwe tutai mathanduku riu icokero itarwe mwe tondu gutikura ikiro na macini ndigwicia ko mundu athire guku tuthiaga kumunda kura tuthiaga mundu agekira kura igiko kithandukuni na ikoragwo isekiwa ciagire gutarwo ringi niki andu bagutinda tugite mbeca cia muthemba uyu reason ingi ni tumeiguite maita maingi muno mwathi na kamira tukinyete kuri weragalo muthi ni tuiguite kaundu gaka muno na ona mundu wetirwo John Kerry ndaririirio horo cio no kuma hindi algo arugamite bururi wa America mwaka wa 2000 ni giathire gigithigithana kiria state ya Florida na gugituika gutiramenyekana Florida no hotete na nitumenyaga Florida ikoragwo ni ikoragwo na electoral college ni ikoragwo na delegates ingi muno 21 22 noguo ni kuga atiriri ni ikoragwo iki muno thiini wa kuga no gutuika president macokerire gutara kuria Florida njugi atiriri no mani no gyote kwario tondu kiri mwena wa Ndasa kana wa Jubilee igotire rikota barathiri ikoro ciohetwo matu igotire roga petition iria wareherwo petition ino neno makara petition icio na evidence petition ni mateta maria mundu atwara na evidence ile yareho maundu maria makuonania uguo ndoiga nima makarora makathimana kuringana na sheria makadecide kana undu ucio no uthii na mbere ka nduguthii na mbere muno hoka no arekio githuro no gikanjo ka gitinge kanjwo NASA matwarire mateta gucia matandatu na gutire iteto na rimwe ria ri horo wa kura ona rimwe gutire horo maigire horo wa kura to ni mamenya goria mekaga to ni mamenya kura cia cokerwo gwa maroiga itingiario ndungi mathire makiario horo wa technicality na processes mateta maigana matandatu na mateta-ini macio ri ni ndirakwira no makatweterere moimirira ma igoti inene rulings nigetha tuone mateta macio ri jaji monire atia matiri maroiga ora monire no kuga moigire itondu no makaceria ni iguite no maka maige declaration ikinya thiko 14 magikaja githurano kiu riu hatiari no ndo wa mundu watetete ati kura itiari njega no maundu ma kurehe kura icio ciahurirwo na kuria Kirinyaga kurehe Nairobi ri kwai na thina te Kims ndi aruta wira ki gutiri mundu no ririe tallying gutiri koguo riu ona andu ajubiri makiga itarwo ri matiri na local standard tondu igoti-ini ri uhoro ucio ndwatwarirwo tondu adia ni mamenya cia ingitwarwo njireo ciatarwo ringi ni kumira ninge riu ningi arehire complication ingi ni kurikana buru igoti-ini ri atuire ati polling station kura ciatarwo hau ciatangathwo hau ni final ni gitumi kiari ki tondu tene ni uri kurikana mathanduku marutagwo polling station magakombainwo polling center machoka makarutwo polling center magatwarwo constituency magatarirwo ku gacagaca-ini yo ni gwatuika mathanduku mangi mengeragwo ho na mangi makarutwo mathi magateo ikuringana na kuria mundu ena hinya muingi na kuria naki wakorwo na kwina macira maingi nikio gwatuikire eno njuika ni mwe andu a Kenya polling station haria wahorire kura kirathi kiu yo ni polling station ciari itarirwo hau na that was the final 1 2 3 4 kana ithano kana ithathatu that's final 34A na andu a NASA ni mwe 34A ciatarwo ikuonania uria ciekire atia ciatangathirwo ni Chebukati Ragalo mheshimiwa auga horo wa gutara kura ni ngureganite na uguo ni ndo wake reason ya mbere maundu maria matwarirwo uria mwathi oiga ni technicalities iciokaga nginya na kindu gitagwo relaying gutuma no igua uria gwatangatho tiguo ciatumirwo
34A na nikio igwa na sama oigaga ni turenda kuona 34A 34B 34C tuone kana ni itaranetie arafu ni turenda mutuhingurire server turore kana oria 34 ino yandikitwo niguo ĩ server-ini no anyita technicalities icio thina nduokaga maratathi make ma gutara ndagitari ni uyu urenda gutwira atiriri uria ciatangacirwe polling station tiguciumaga na make arigiri kuga itariro polling station niki 34 isu cia polling station ni isu itangacirwo ugu tutaranirie ona tutare ithui na turamutu turakakirita twikirirwe cio screen ni Kenya ngima andu mataranirie ndiraregana nawe uria ndirakwira atiriri uria yatangathirwo tiguo yathire na proof ni okire proof ni okire todo after how ri andu ni mathire igoti-ini mwena wa NASA na wa Jubilee na igoti makirora maratathi macio mafomu macio 34A 34B uitwika mamwe ona matirie nake matire na sei Chief Justice David Maraga abire kuga kamwira arikitie horo wigi judgment yo ni augire matiathomire maratathi macio mothe Exactly. mathire mage sample ndugithoma mothe ukoya sampling na nikio tweka igoti-ini sampling tugeji horo uyu ri uthithia na cio tuko tondu wa riri ha ni propaganda tondu gutire handu gwatwikire formulation iro ci wrong thina wa transmission na constitution itu to ni ndi constitutional lawyer no bara ma constitutional lover ni thumete muno constitution ya require tallying ya vote ikoro ikido na 34A na 34B ti relayed ti ora relay those ones are to give you an indication nigetha makoro at least may ahead of time but the law requires them to pick the paper na kama ikaria thikonya to meterie form nigetha make atia matere one by one riu ngano icio cia kuga titia na watermark titia na kiri riu ni rugano raihu muno tondu ni ukurania mundu ria wekiraga ri kari muguruki the returning officer wa wekira na nyamu icio cioimire ku cioimire na za strongholds only kuri kuonania hai na githigithanio hau utakwariria which side hai na githigithanio hau fomu ici nicio ciothe cioimire Mombasa na West na Nyanza utiri kuru kugi ma sample form ona emwe which means hai na githigithanio hau no rocio ni murito weterera icira umire maundu maya megie IEBC mweshimiwa ri tondu ngwataniro ya NASA ni yugite muno horo wegie IEBC ugirora gatheti ya Daily Nation NASA says it will this week push for the prosecution of top poll managers and more than 1,000 other officials who it accuses of bungling the elections which was nullified by the Supreme Court. Toka uguo ni kuga ati ngwataniro ya NASA yugite ni gukorwo igithii igoti-ini nigetha ikorwo igitindika guthitangwo kwe mundu gwetwo Ezra Chiloba ariwe CEO wa IEBC na gukorwo na manager maria mangi me hau uguo thiini wa IEBC na makiria ya officials ngiri imwe aria me thiini wa kamiti ino ya IEBC na aria makoretwo magikuruhania kana gukorwo me thiini wa githurano giki tondu wa gukorwo ni marakuruhanio na gukorwo ati githurano giki gitiathire na njira iria yagirire uhoro wigie magoti mweshimua na ngwataniro na NASA gukorwo magithii igoti-ini twanjiriria githemba giki guthii igoti-ini ni ukuona ta IEBC gukorwo ikihota gutabania githurano giki na njira iria yagirire undu wa mbere anike uigire ndakwira tiriri mwe ndakarangoria kai NASA itwikite undu wa mbere NASA kuma oria twambirie gwika ithurano iria cia tene cia mweri nyanya NASA matikorete makenda twika ithurano ungiririkana na magiuririe IEBC nginya gukinya bandu Jubilee tukimera riu meke ogui akwa ni uboro wa print ballot ni matengereje igoti-ini tukimera ona mutikive spectra Spectra International na riu turakinyite bandu turamera riu ona menda nginya inda oke atuike kiria atuike niwe munene wa IEBC akingire tuike kithurano gikithire we get over with tondu number 1 maramya matina numbers ani andu makwenda kanuthu mugate na turameria ngia cira ici mationa ani andu matirenda kithurano atol tondu ona ungikira rai maruga matware matirenda Chiloba makuga matirenda Chiloba makuga ni maenda Chebukati ngojorie tarigo na ndira turari boro nginya wa masukuru kana sukuru kugai turari boro wa kuma headmistress ni ndwikira atuma gutwike kuna ndora moini mega maramenya ni mega niki kai mama ruta wira ku thiini IEBC ni
kiu nigio kiuria gokira kinene kai gutwikite nimo nginya megutwandikira andu nimo mekubuta nimo megwikira mekwenda matigioke mekire nginya orenko bauga gitwike returning officer he andu he kigo ndiraiguire gietwo consultation na consultation tirita mbere kuigua ndagitari njuri atiriri IEBC igithondeka mibango yayo ri magirire gukorwo consult interested parties re haha ri ni aria othe mena ciama irarugama presidential na ciama ire ciothe ciheanite cina andu uria magirwo gukorwo magika ni gukorana na ciama ici na ciama ici ti mundu wothe nona ni aria agite kia mbere magaikara na makamera timeline citu niu na uria tubangite niu no tondu thaa ici turathie githurano kia andu eri interested parties ni andu aya eri no tondu technicality nicio ciarehire thina uyu twinaguo ri interested parties ni andu igana eri metwo gukorwo thina wonekire kuonekire thina IT kuonekire thina haha na haha na haha turenda mwena uyu tuthondeke IPPG iria yareho itu no anyita IPPG no ihoteke nyamu ino ndirenda guthie bunge in fact ni indo itangigithie bunge tuthondeke committee rehe andu atatu mwena uyu andu atatu mwena uyu moke marutanie wira naya mokoto observers ti ati aguka kunyita indo observers ati kura cioka ni mara observe ciraingire uria kwagirire nigetha na kungikorwo na thina ucio tiguo koragwo wira wa agent haha ri ti agent kengwire Mwandire kene ndagitari ino ti agent no anita ino ne nigetha undu uyu uthire tondu undu ukuhana riri ndirakuhe example undu ukuhana riri thiini wa IEBC haha ukuratweka IEBC ni ya thirikari nio ipushaga maundu na ni kuongerera kura no anyita mentality ine ya andu a NASA no anyita uria ndirakwira na mentality ine andu a Jubilee moe Raila ni arenda kugarura thirikari gutumira IEBC ni maundu njiguite nona nigetha ngwanja ici ithire ri ndirauga andu a moke wira ati ni mandikwo wira moke ta observers thiini kuu nigetha maundu ma makeingira meho makirorera niguo ndoria atiriri ucio tiguo wira wa agent uriku gutaiko na agent niguo ndoria tariu ri wauga interested parties ni eri haha Uhuru Kenyatta na Raila Odinga na mena andu ao riu niguo ndiriga atiriri tondu undu uria urauga ndagitari haha ni atiriri gukorwo na andu gukorwo na committee ino igukorwo ikirora maundu megie githurano ri ikorwo ina andu tariu atatu akuma mwena wa Jubilee na kuma mwena wa NASA tiguo urauga na nie ngoria atiriri ucio tiguo koragwo wira wa agent tondu ikorwo wira wao no gwako observe ri nie ndi agent waku ri wira wakwa ni kurugama haria ndigirire atiriri undu uria kura iria ciatarwo haha 1 2 3 4 karatathi konanio uguo ire tiguo mwekaga gakonanio uguo alafu agent nie ndi agent waku ngauga hau maundu maria muranirira na uria gwatarwo hau tiguo kurathie nigedra kwira atiriri agent mwena okwari chirchir na mwena okwari ni Orengo no wari chief agent nona agent mari eri kedra uga atiri agent ndakoragwo back office agent akoragwo haria Bomas of Kenya maundu makiumirira haria nake agokorwo ndauga back office IT uyu no uyu atiriri hau acio matikoragwo me professionals mandikitwo mothi he maundu me mutino mururi uyu na Ngai atuteithie muno tondu ni tukora tuhoe muno ta andu a bururi nigetha twitikire kuhinguka ndio njirari mo njaragia uru tuhinguke haki nigetha ona andu aria tuthomete twanjie gwiciria ki in the right way tondu ndarora na mawakiri ugwagirwo ni thimo hindi ciothe mwathi ndina thina ndire kugeithio nditire na point tombe tuwe thimo na no thina mbere na gutuhurira thimo mwiroreri wa Kameme namba ni kifugo mugwanja inya kifugo na ni ukuona namba yo house screen ni yaku namba ni kifugo mugwanja inya kifugo igire imwe igire inya ithano kana ithathatu kana mugwanja kana kifugo mugwanja ithatu ithano mugwanja inyanya mugwanja ithathatu reka tombe tuwe thimo ya mbere rucini ruru Kameme TV hello tongwa boro imwe garo cine romuthi ndimo muno ngura uhoro wa rucini mwandi na urwi kuria thika kuhana atia kane kwega tukararuka wega awira no turagithie na mbere kuruta na kuririkania andu mweri 17 ni kumira niguo kwanja kwanja na fujo uru muno
no twagĩbutio wega ngera andũ twahũtio wega mũndũ ategũbũti na bujo gũkĩra tathi nĩkũmaka wega rĩu ngĩithĩrie nĩitũ rũcinĩ rwa mũthĩ mũtigeithĩke Ntwageithĩka. maybe haha thimũ-inĩ mũtigeithĩka rĩu woni makwa mũthĩ nĩ kuga ingiuga atĩrĩrĩ IEBC rĩ ĩgĩthiĩ na mbere niĩ na gwĩbanga wega tondũ ndambire kuona mũthenya wĩra nĩ marathiĩte kĩgomano nĩ ũndũ ingĩmera nĩgetha tigacoke harĩa tũrarĩ rĩ nĩ mebange wega na njĩra njega ũndũ mĩena yerĩ ĩkaiganĩra gĩkorwo nĩ mwena ũyũ wa Jubilee wa NASA ũgakorwo wĩiganĩire nĩgetha wa kũhotwo rĩ akagakĩgwatia nĩ ngatho mũno Ngura nĩ ũndũ wa thimũ yaku na ũthiĩ na mbere na kwĩra andũ nĩ kumĩra mweri 17 asante sana geithania kũrĩa Thika haya ketue thimũ ĩngĩ Kameme TV hello good morning Mr. Boro good morning sir ũhoro waku ũhoro wakwa ti mũru mundia kuma kũrĩa mwena wa Rũirũ ũhoro wa rũcinĩ nĩ Joe Mundia kuma mwena wa Rũirũ Julia rũcinĩ gũkũ nĩ kwega na kariũa nĩ karokire aya kwĩna riũa kega mũno kwanja thiĩ weanĩke hau nja brother nĩgetha ũigue ũrĩa hokaga ngeithĩria mũhecimu ũcio gwĩtwo Garo na ũngeithĩrie madam wa kũrĩa Kĩrĩnyaga wa Ngũi wa Ngirici mũhecimu na mwathi mũthuri twendete mũno tondũ nĩ arĩ motaro maingĩ na nĩ arĩ ũgĩ mũingĩ nĩguo nĩ Ntwageithĩka. niĩ njuge atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Ngũrũ niĩ he handũ hamwe haramakia ngoro yakwa na Wanjikũ akorwo arĩ mũndũ mũtukanĩre rĩrĩa tũrathire igoti-inĩ rĩ Supreme Court iratuire rauga atĩrĩrĩ gĩthurano kĩarĩ na irregularity na mũndũ gwĩtwo IEBC acoke agekithie gĩthurano kĩngĩ fresh aracoka aratwĩra atĩrĩrĩ after 21 days rĩ nĩ agatwĩra moimĩrĩra kana moimĩrĩra ma cira kĩrĩa gĩatũmire gũtuĩke macoki rĩu kĩrĩa ndĩreuria atĩrĩrĩ no nyende mũndũ gwĩtwo Garo anjokerie mũhecini wa hau kai ODM kana NASA kai mena hinda na njĩra kana mena kaũndũ moĩ tondũ mambia kuga ciroba matiramwenda anga matirenda u na tũtirĩ tũraheo ũhoro wa moimĩrĩra kana nĩkĩ gĩatũmire gĩthurano gĩteanĩrio niĩ njĩre mũndũ gwĩtwo Garo atĩrĩrĩ mararĩ oho magĩthiũrũrũka barabara magĩkomaga nĩgetha mũndũ gwĩtwo Hussein meherio na no maratũrehire mũndũ gwĩtwo Ciroba na Chebukati na Asiangĩ rĩu ningĩ nĩ manjia gũtũthagathagia nĩ meterere ũrĩa twendirwo 21 days ucoke wone mũndũ gwĩtwo Raila Odinga ena ũhinga thĩinĩ wake arathiĩ agathiũrũrũka akĩra andũ makeyumĩria mamũthure na agatũhe nginya pay bill number agacoka agatwĩra atĩ gũtirĩ gĩthurano gĩgekwo akorwo IEBC ndĩgũcenjio ndĩreyũria atĩrĩrĩ we ndũrona nĩ gũtũhingĩca aratũhingĩca harĩa tũkinyĩte ona rĩu nĩ maratuonia maũndũ IEBC nĩ independent commission na ĩtiganwo nayo marekwo mathiĩ na ibasa maikare thĩ mebange wona marĩkia kwĩbanga moke hau naho mũndũ gwĩtwo Garo arauga atĩ kũgĩanga na andũ atatũ ICT acio nĩ professional maũndũ macio IEBC nĩ tigirwo wĩra wayo akorwo nĩ NASA maikare marĩ NASA Jubilee ikare Jubilee tũcemanie mweri 17 tũmonie ngwacĩ gwĩkĩra na mero gũtirĩ wa kũgayana thirikari tondũ ndarora ndĩrona atĩrĩrĩ kũringana ũrĩa nginya mũndũ gwĩtwo Garo aracira hau aratuonia atĩ arecira rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa twarĩ na atĩ Kibaki atĩ Kibaki acagũra mũndũ ũyũ Raila agateng'era akauga ngandire consultwo na niĩ ngũrehe ũyũ Kibaki tondũ akĩrĩ mweru akauga atĩrĩrĩ ũkwenda twĩkĩre nake Raila akarehe mũndũ wake mana ningĩ Raila athiĩ na gũkũ Mombasa akauga mukeka nusu rĩrĩ ti ihinda rĩa mukate nusu mweri 17 tũcemanie kwa Dembe tũthurane na niĩ ndĩrateire mũhecimũ wĩtagwo Aradwa wa Makandana wa ODM araugire o merĩ ndĩ meke gĩthurano na mũndũ ũrĩa ũgacinda nĩwe ũkaheo chance koguo tũtirenda mbara Kenya na tũtirenda ũhoro wa gũikanĩria mahiga wĩra mũndũ gwĩtwo Garo gũtirĩ mkate nusu tukutane kwa Dembe wembe ni ule tarehe 17 tuigire kiharo nĩ ngatho mũno Mundia nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku nĩndirikania ga statement ndaiguĩte tene mũno taugaga tene mũno gũkuonia ngwacĩ gwĩkĩra tuwe thimũ ĩngĩ ĩmwe ya mũico Kameme TV hello kwana te Ndung'u ũtirĩ na ũru na hanini John Beneza ũhoro wa rũcinĩ rũcinĩ gũtirĩ na ũru gũkũ ũtikũraga kariũa na ndĩrona marauga wĩ Thĩka no nĩ ndĩramenya wĩ Naikuru ũhoro wa Naikuru John Beneza Naikuru gũtirĩ na ũru bona Ndung'u uko kĩndũ kĩroneka gĩkĩega kwĩna karĩera kega nĩ kwana ta gũkũ no mbembe gũkũ cia kwĩgũkũra
Muyo gatukire mitungo. Niguo. No menya by the way, list ni ngoragwo nyandikite handu uria John Ebenezer ndukabange ati ni ndiganagirwo. Ni tukondo twibange. Ndio no ngoko ria nduma gacere no aria nduma. We suga sana ati gacere riu ningi. Acha yo maneno yako ucio ni ungumania wanjiriria. Ndona mwathi hau uguo muthoni wa Greece na njamba iyo iretwo ni ndagitari. Etagwo Dr. Eric Ragalo. Okay, riu ndio urengiera kuga ni atiriri. IBC korwo yarekererio rute wira uria wi wayo ri. Nitie kuingiririo. No ngingirwo ni ugirwo maundu maya na maya hari. Ona mutu waku no hane to ngiruga. No IBC igerekererio rute wira uria wi wayo ri. Toga maundu maya no magire. No undu uju ni atiriri. Nasa ndiganagira. Tauno gwo ni guhoro wa tiroba. Nikauga aria ngi ati meherio. Ona chuma ngerio kurehwo angi. Nasa ndigaiganira. Dio kan ekiganira dio ega ati ekiganira yekwo atia. Na hindi okona ati nasa yagwa ati ndeiganira. No kia makirigikire. Gwo ni jere jabe hau ya nasa atiriri. No ega gataraga nasa. Igataraga mutongoria wao. Tondu gutini agirwa ati neiganira ona ngikwo atia. Ona kungirehwo andu ari kundagiganira ucio. Ronde mwere atiri tariki 17 ari. Eterere kuona marurume. Gagabute. Marurume na ngwa na heni. Nigatho muno John Ebenezer ndi ndo athimu yo. Geithia muno andu ana ikuru maundu meri undu wa mbere na ni ngwenda John Ebenezer ambe aigue haha no abatithio ritwa rieru no wega tondu gutire ritakoragia mwana turigwitaga mumo mothe turigwitaga mweshimiwa wa Ngui wa Grace ke muthoni undu wa keri twi thiini wa a very strange situation thiini wa Africa tondu wa riri twi na mutongoria wa bururi urauga no nginya gukorwo kwina githurano mwathi he point yuma nayo juma na point no atiriri bururi no mwaka twitikire tutuike ndo constitutional ya ikoni tukora democracy ka twitikirane ta country tutikwenda democracy tukoragwo na nyamu itagwo negotiated democracy andu makoiga rehe andu eri na nyumu rehe andu eri tondu ni ndi na katiba ha na ni ngwetaga katiba no ndecio muthe ndimithome ndikani ukuhe ndagika igiri okay tondu article 249 ya katiba ya Kenya no yajirie ciama iria independent ya IEBC or human rights commission ni nyingi iria independent na katiba yugete o na Ragaro uthikiririe please na urengo ni uyu na akeria meri aragia ri ni akorwo akimenya ni kwari no kwari araria the object of commission and independent officers one to protect sovereignty of the people tondu katiba haria mbere yugete atiriri katiba eno ri ni andu a Kenya no andu a Kenya ri mena uhuru kugerera katiba eno mahitukitie ti guthie vara-ini number 2, secure the observance by all state organs of the democratic values and principle and promote constitutionalism. The commission, the holders of the independent office are subject only to this constitution and the law. They are not subject to anyone. Are independent and not subject to direction or control by any person or any authority. Committee ya consultation it will be unconstitutional. Na dida gikwira nyamuri ekirwo last year mweri we nana na juga everywhere in the open kuruta Isaac Hassan na no kore na mahitia yari unconstitutional. It was an illegal thing bugemekire na woi mwathie mweshimiwa mutigeke wano cio rigi wa guthia against the constitution because it's the only sacred thing we have. Itogerugamirira IEBC ne independent na establishment the constitution na andu magacagurwo kurigana na uguo aikoni murenda kweheria andu acio he process ya kumeheria na ye katiba-ini na kiama kiu ni kiairwo ku protect constitutionalism na njire orengo njire acio angĩ mararia maundu macio ma wana matigane namo matige andu amarute wira wao Mothi ngenia muno ni uria we passionate uhoro wigi watho no tugaga ati uhoro wigi governance expert so ni njigua ngiturwo mundu magithiuru ko utakiria tugaga ati uhoro wigi watho thiini wa bururi uyu ni suggestion ikoragwo i suggestions ikoragwo wi watho ni suggestions mweshimua we ukuona atia uhoro wigi turari uhoro wigi consultation ni IEBC ni magirire gukorwo magi consult
andu uria ndagitari haha arauga interested parties gukorwo magika uria kana thiini wa uruti wira wao? Mwathi agura ngwenda kuga no ni ngwenda kuga atiriri ungirora ndeto cia NASA na ungirora uria the presidents ya kuma obindira turari thirikari irari ya mbere ni bavete space nyingi muno magoka makugo ugekwa tondu thirikari irari kunirendete thayo muno ona ri ndirari ga thayo ni tukore na thayo no nyende kwira NASA utike ndugita wa absolute democracy no nginya tugere na wathorora govern bururi urute wira tondu constitution ino te Jubilee yathondekirwe ni Kenya nzima imetikanirie na makithi makiuga ona kwanza andu acio NASA nimo mamithondekete muno na nimo macenjegie maundu mingi muno na tukithi na tugimetikira riu ni mamirumirire ni turumirire ura kwagirire uboro wa consultation mara consult andu professionals wakiuga mundu wa mwandika wacoka umube constitution iyo uri agirire ni kuruta wira ucoke uthio mwire uri kuruta tutingicenjia akwa ni twarikanire ino ni barabara reke barabara ethiwe yo uboro wa consultation ni makonsultane kwa kiamani kiao reke IEBC irute wira ku internally marute wira na matikingirirwe maruga ni turingirira makuga Jubilee ni ringirira IEBC no warora no aringirira nimo by doing what magoka makambiria kupeana threats tari no ona ginya mathretani makithretani ginya akira Supreme Court ikimaka angikorwo we umwamite ciro andu maratengera kwanyu kambia kubegwe nyomba ugakiuga soso wakwa ndegukua ndu ande tweno kuthretani nani nguga atiriri ugu marathretani ndu ni gukinya mwiso organs iria ciakiritwo ni gatiba irute wira uria ciagirire ona nditenda kuga Chebukati ni atige gutwenjoy uboro wa gutinda agitwonia nginya memo iria marandikanira ku thiini tutumenyaga uria tari gugu Kameme tumenyaga iria mwandikanagira ni mutwandikagira cio mugato printira cio in fact ni personal muno na maragitinda magitwonia cio ciake matiandikanire ku thiini mundu uria abitirie ndu reka tumenyaga ni abutirwe tondu wa gutinda makianirira utingitethia tutingitethi tondu tiraruta wira ku thiini na ndingiurua no njugire ni njoe ndinje karende kuonani nyambiririe gwikatia nigu ungiuria ona wanjiko wothe na uria omera wonde monde mekwenda kuga moke twikarende ku ithuonde ndio no akathigikie kura twambirie gwikiria kura ku kana o mundu riu tuwega kura itu twatwara tuna interest 12 billion kura tukate ugishigania andu othe no mahe fair o mundu fair guthie Bomas yetwarire kura yake tondu tani ndorwe ni kuga atiriri kura cia andu makwa makirinyaga kura 300 na niyo tawangu indari na 240 ndigukenda kuthi kuirugamiriro na ni Bomas ngaciikaririe ni ketha itigakiu atiriri Ragalo yes maundu meri undu wa mbere kiumia kirathirire ni tuonire urugari muingi muno waumira ni tondu wa Raila Odinga gukorwa akiuga ati mutiguthie thiini wa githurano angikorwo ni kia mweri 17 mutigathie githurano-ini kiu ati ona ciana no ciambe cieterere gwika mageranio nigetha twambe tutirikanie no horo wa githurano. Kiuria giakwa kia mbere we wita mundu uri uranyita mbaru kiama kia ODM na ngwataniro ya NASA ni witikananite na merio ya Raila Odinga ati kaba ciana ciambe citige gwika ithurano ciambe citige gwika igeranio twambe turikanie no horo wa ithurano? No ngwire atiriri oigire ni twagirwo kurora maundu maria igoti rioigite tutherie maundu mamwe tutathiete githurano-ini na hau niho oigire mweri 17 it's too close tondu twina mathiko ta wiki igiri after 17 tuigakinya mweri imwe November. That was be the 60th day na akiuga ni andu magire guikara thi turore maundu mamwe nigetha ona tugithondeka calendar na turamenya event iria igo take place between mwedio magako mucemanio wagire nginya muthenya uria wa githurano. Gitumi gia kurega ni uguo no uhoro wa ciana guthi wa gwika kigeranio kana gwika kigeranio ri augire it can still no ithogio mbere no ndirikane 1988 ndari class 1 1988 day 1 we no diare muge no ndirikane day 1 1998 ndwari class kigeranio ni gia sukumirwo mbere hanini no ndaigua gukiugo kwina githurano kirito muno ati no nginya baba athi areraini
raini yariho ya Kĩrĩa kĩa Mlolongo. ngĩigua gĩthurano kĩu no kĩgeranio no nginya kĩambe gĩikio na mbere nĩgetha andũ mathi marĩ raini. Ndiarĩ na ũgĩ kũmenya raini ĩrarwo atĩa na kĩgeranio kĩrokania atĩa na nĩ hĩndĩ ndĩrambia ku understand thaa ingĩ timetable nĩ thiĩ ĩga push. Gĩtũmi kĩa rĩrĩ kĩu kũguo ũguo mũthenya wa mweri 11 harĩa secondary twĩna ciana ici rĩ nĩ ciagĩrĩirwo gwĩka kĩ gũthurana na ciĩke kĩgeranio. Ciana ici thaa ici mind yao bado nĩ rambia kũhũra political. Tukorwo aciari tutigere rura siasa tukorwo aciari mind ciao nĩ irahũra political. He mwana wĩ kĩrathi arauga no NASA, he mwana wĩ kĩrathi arauga ha nĩ Jubilee. Hĩndĩ ya gĩthurano mwana ũyũ nĩ agĩrĩirwo gũthiĩ mũciĩ agathurane. Egũcoka ũraria ũhoro wa ciana cia secondary, nĩ ciana cia secondary wa ikoragwo igĩthurana. Mũndũ akĩrĩkia secondary ciho mwana wa secondary agĩthurana ndagĩtarĩ. No menya he andũ me secondary mena ID. Ni hĩndĩ yakwa ngĩka form 4 na 2%. Iyo nĩ percentage igana atĩa? Athegithio na mũndũ ũmwe cukuru tene ũciana irarĩkia cina mĩaka 17. Ndagĩtarĩ aramakia na gĩthomo gĩu kĩingĩ ũũ gĩake ndagĩtarĩ. Ũrenda kũnjĩra ũndũ ũcio tena gũkia akiri tondũ nĩndĩragiĩkire mũno. Mwana wa 8 ũtũũro wake kuma rĩrĩa aciarirwo athire nursery atũũraga etereire kĩgeranio gĩkĩ ya 8. Yes. Mwana ũcio acoke erwo atĩ ndageka kĩgeranio kĩu atũũraga etereire mĩaka 14 kuma rĩrĩa aciarirwo atĩ nĩ ũndũ wa kĩthurano. Nĩ ũndũ wa ũnene wa mũndũ. Gwĩka nĩ agwĩka. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, principals manyu matuĩkĩte very selfish na nĩ andũ nginya matareciria ũboro wa andũ mangĩ na nĩkĩo ũrona nginya magĩthondeka ũboro wa itĩ iteku makagayana itĩ gũtarĩ magacoka makuga atĩ nginya immediately mo mathurwa makamba gwĩka referendum. Nuona mind yao matireciria ũboro wa mũndũ wa Kenya wa kawaida ũrĩa atarĩte nĩ areciria ũboro ũrĩa akabũthĩra 20 billion eke referendum ekire itĩ iria mekire iturwa iria makenda nĩ ũndũ wa mũcara wao na ciana ciao mange nginya ũrona marekĩra ciana ciao maroka magekĩra ciana ciao ithurwe yara. Nũrona kaũndũ kau yani NASA, I'm sorry to say this, ati NASA matuĩte Kenya is about individuals atano tu misara niyo ndireciria ndikanga tukuya president ama boyago musara wa president umwaka wa milioni izwigire uguo matigare nizwe na baba security mathenga ritu thina mbere na Kenya tondu marugamiti matunyitite mateka makanyita ciana citu mateka Raila oka kuga ni ekwenda kithurano gite ati mwana ndangikua weka yangikua ni akuire acindo ritharu ringi reke tuone onake kana nĩ egũkua twathurana mweri 27 mweri 17 otherwise gũtirĩ na ũndũ ũngĩ ũkũthiĩ na mbere reke tũthurane akwa nĩ egũkua akue akwa nĩ egũikare kare tondũ ciana citũ tani na mwana form 4 ndingĩenda kuigua atĩ mwana wakwa no ekare mũthenya ũngĩ ũmwe atekĩte kĩgeranio na ithurano citũ nĩ tũrekire high court nĩ rugire ũrĩa rugire kogu iyo ni business ya andu agima kogu to sort business ito nako kigeranio giki kya planiro kuma last year kari ge plan gakwa kya muthenya ucio gatheti-inĩ ira bwana Mwathire nĩ raugĩte ũngĩrora gatheti-inĩ ira Sunday Nation nĩ rarĩtie ũhoro wĩgiĩ na ndĩraririkana headline ĩno mũno raigĩte the chaos that would be experienced tũngĩgeria gũcenjia na ti chaos ati haro yani nĩ gũthogothania na maũndũ ũrĩa magĩkorwo mathogothanĩte timetable ya gĩthomo tũngĩkorwo tũgĩtindĩka kĩgeranio gĩkĩ na mbere. We nĩ ũkuona hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ more important thĩinĩ wa bũrũri nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthurano kana nĩ ũhoro wĩgiĩ ciana gũkorwo igĩka mageranio ketombe tuwe thimũ we no yagwagĩrwo Kameme TV hello Kameme TV hello ũhoro waku nĩ mwega wĩ mwega mũno rũcinĩ rũrũ wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ? Wĩtagwo Wambui ndĩrahũrĩra kuma Wangigĩ. Tũrahũra kuma kũ? Kuma Wangigĩ. Ũhoro waku Wambui? Nĩ mwega mũno. Ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ? Ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ ũhoro wa IEBC kana maũndũ maingĩ mũtindaga mũkĩarĩrĩria hau rĩ niĩ ndirona mena bata tondũ kĩrĩa kĩna bata rĩ nĩ kura citũ na nĩ ithuĩ twĩ nacio
na ngithiururuka uguo thiururuka ngite guku aria mokirite thaa 11 magokira thaa 8 na aria mokirite thaa 8 matigakoma so andu ani matige gutinda magitutwaro uguo tutwaro ithu twina kura na ithu tugacikia this time round kwa tugacikia na manguri ona ni tumenyete kinya andu aria mataikirie na ni tukamakua tutwaikie kura so uhoro wa IEBC matinde makiariririo o aria magakorwo kuo ona kono mangithie marugamirire IEBC kura ni tugaikia tondu ni ithu twari nacio riu wagiriru ni gwitaga andu ta ithu ni tukoragwo ground haria thi biu na ni ithu ria andu marauga na kwarehe thigithigi muno o mundu etwarire kura yake Bomas ona tugetwarira nitugekomborera ngari tuthie Bomas ithu ona ndio niki ithu matirekire campaign ona campaign ni ciakira ati ndaigiko ona rucio ithu tugire ona hindi ria gwatuirwo gutugire ndari komba uga rucio turoke na maundu maya mothe mathire aya ni ngatho muno maundu maingi mathigithanio ni matige kana magithi makarugamira tari ucio uyu tondu ndathurirwo ucio wi kuu ri ndikamenya uria aretwo ri etagwo Ragaro oi ngai na tondu ndathurirwo ri ndagithi kuria kwa IEBC ona akiheo gitikuo kana thank you bro wa boy geithia andu wa ngigi ni ngatho muno ni undu wa thimu asante sana ai ketuone thimu ingi Kameme TV hello Karajo horo waku Kira uru. Kuria mwena wa Mbeketoni kohana atia? Guku no kari wa turora. Ukwenda gutwira atia rucini ruru Karaja? Gwenda kuria cio supporta na satirire. Angikorwo ni aria hitukira cukuru na college ri. Tamu ĩgĩũka gũthira ri. Mũndũ akoragwo akĩigua atia? Akoragwo akĩigua nginya ndangĩenda kuongererwo ithaa ona rĩmwe. Ũngĩcoka ũtindĩke kĩgeranio mbere rĩ ĩthĩ ndwagũrũkia ciana toguo amenye ũrĩa araria na at least akorwo akĩmaithia ũhoro wa ciana na arĩa me colleges. Aya nĩ ngatho mũno Karaja ũgeithie mũno andũ Mbeketoni ũmere twĩ Kameme TV nĩ tũmendete mũno yes nĩngũ mageithia othe mageithie mũno nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Aya tuma harĩ we mwathi ngoiga atiriri maundu maya ri mothe mena bata ni maundu manene muno tondu turari uhoro wa unfortunately turari uhoro wa mutongoria wa bururi na tutirona ta ari mutongoria ni ta mundu gutuga gutuheirio wi miena yeri na ni twagirwo guce ngai atuteithie ni twaje gucenjia meciria maitu ni tukarora mundu ucio ta mutongoria uri guteithia kwika maundu maria magutuma tuhote kuruta wira ni gatuhote kwiheirio ucio ni gwira mutongoria ti gutuheirio na riu ungiona andu makirwo ugu nita marona tari bo gwikate gutuheirio wa keri ni horo wigie mivango ya bururi na muno muvango wigie githomo muno wigie githomo na githomo giki ri ciana ni cietereire miaka mingi buru nigetha icoke irikie cukuru na ni cikoretwo na timetable yo ni cio timetable yo ri hana ungeja kume move ati ni undu wa githurano there can be a conflict thiko iria mutongoria Mũng'ethanĩro aroragia ri ni thiko 7 ciongererwo kuma mweri 17 nginya 24 ndi uria ungika thiko icio 7 uria tagukorwo wikite nigetha uhote gwika githurano mweri 17 wa gatatu ni gutuika atiri uria ndathomera mwirori wa Kameme na andu othe IEBC ni independent commission ya ikiritwo ni katiba itu na kono tuthie na hau muhuro ri ningia kuonia ati nio magirirwo gutangatha muthenya uria magwika atia magwika githurano na magirirwo gutangatha kuringana na wenyewe independently metayaricite horo wigie githurano kiu matiagirwo gu control ni mundu wothe kana thirikari kana mwena wa Mũng'ethanĩro magirirwo kome very independent maraikarire marera na atiriri mweri 17 ri niguo muthenya mwega wa gwika githurano kiu nitumahe gitio tondu nitumandikite twike atia tuthie na muthenya ucio wa githurano. Ragaro njuri atiriri kuringana na uria tondu kuringana na uria kuragithie gutironeka ta date ino ya mweri 17 igukorwo igicenjio ri NASA ni guthie thiini wa githurano ni mweri 17 uguo niguo kuratuikire na hivyo ndivyo itakuwa na hivyo ndivyo ilivyo na muthenya ucio ri uguo marauga ni makoimira
ona ithuĩ noguo tũkoimĩra maria mena mang'ũrĩ ona ũguo andũ aitũ mena mang'ũrĩ ma gũkũhũra kura koguo reke nganja ithirĩre kĩharo reke andũ makorane kĩharo mũbira tũhũre ũrĩa ũgabunga mbere na defend nĩ sawa ke nganja ikorane kĩharo muthenya wa mweri ũcio ũngĩ mweri 18 twaheo no gakorwo ciendete reke nganja ithirĩre hau na ngwatanĩro ya NASA nĩ ĩgetĩkĩra maumĩrĩra kĩrĩa kĩratũma njũrie ũguo ndagĩtarĩ nĩ tondũ wa rĩrĩ njohera tu nĩ ũndũ wa gũkũrenga mĩario kĩrĩa kĩratũma njũrie ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ tuonire IEBC ya Isaac Hassan na hau mwathi nĩ ugire wega atĩ nginya nĩ gwekĩrwo ona ndamakire mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ twekire ũndũ tuterigĩrĩire yani no tunyite commission thĩinĩ wa katiba tuingate maingatwo unconstitutional na hatirĩ na mũbango wa gũkorwo oranda harigirwo mũno hau ona ngwatanĩro ona andũ a Jubilee ũrĩa metĩkĩrire tondũ ona andũ a Jubilee no igua makiuga ona ithuĩ twĩna thĩna na commission ĩno kĩrĩa kĩratũma njũrie ũguo Ragaro nĩ ũndũ wa rĩrĩ ona andũ aya a Chebukati maingĩra rĩ manjirie kũingĩrĩrwo onao ukaigua nĩ marahũrwo mũno marerwo matiharĩrĩirie mbeca igoti-inĩ maũndũ maingĩ o ũguo kwahanĩkĩte hĩndĩ yo nĩ situation ĩyo tugaga deja vu yani o ũrĩa twaiguĩte noguo tũraigua nginya rĩu atĩrĩrĩ IEBC no ĩrathiĩ na mbere na kũingĩrĩrwo tũtiũĩ kana Chiloba nĩ ekũbutwo wĩra tondũ nĩ mũndũ wandĩkĩtwo no nginya mambe mathiĩ Chebukati augire DPP nĩ ma-invitĩte DPP eke ũthuthuria mone thĩna wĩha na ũthuthuria ũcio ũngĩthiĩ ũkĩre harĩa ũguo mweri 17 rĩ gũtarĩ kũramenyekana kana mũndũ gwĩtwo Chiloba ena mahĩtia kana ndarĩ manamo ngathĩti-inĩ ya ira nĩ araugire nĩ ekwehera angĩkorwo nĩ ekũnyitwo na mahĩtia rĩ kũhũrwo gũkũ kwĩrie IEBC na kũingĩrĩrwo rĩ o ũrĩa tũkoretwo tũkĩigua harĩa mbere rĩ nĩ mũgetĩkĩrwo maumĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ nĩ ngwatanĩro ya NASA tondũ IEBC ĩno ĩ haha no yo gũkorwo ĩgĩtabania gĩthurano gĩkĩ kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno twathi tũhũre kura tware raini o mũndũ agerere KIMS-inĩ na maumĩrĩra marĩa magakorwo meho o kĩrathi o rumu matangathwo na matũmwo o ũrĩa mahana na fomu ya mbere 34A ihũrio ũrĩa yagĩrĩire ndaheana ũrĩa kwagĩrĩirwo gũthiĩ ũrĩa yagĩrĩire na sainwo nĩ ũrĩa kwagĩrĩire fomu ĩyo ĩnyitithanio na 34B o ũrĩa kwagĩrĩire gũthiĩ o ũguo nginya 34C ĩgakinyĩrĩrwo hatarĩ na nganja yothe atĩ kwĩna maumĩrĩra matanekĩrwo hena fomu ĩtanekwo atĩa maũndũ macio macoke makinye level ya igũrũ maingĩre ũrĩa magĩrĩire hatigakorwo na nganja ĩroka tondũ ona maũndũ maya matwarwo igoti-inĩ nĩ kuonekanire kwarĩ na technicalities icio mwathi aroiga nĩcio cigũithĩtie maũndũ maya technicalities ititini ndarehire mwathi nĩ athuranire ũrĩa kwagĩrĩire nona women rep wa Kirinyaga nĩ athuranire ũrĩa onawe technicalities ciroka na IEBC koguo mangĩrora area yao harĩa mathire makĩgwĩra harĩa magwĩire macoke mathondeke hau ũgĩkorwo na thĩna nĩkĩ kũrũ mũbira wĩ IEBC harĩa merĩtwo nĩ igoti haha na haha nĩho harehire thĩna nĩ mathondeke ho tondũ we tiwe wĩna thĩna tinie nĩ ndathire ngĩthurana ngĩinũka rĩu technicality nĩ ciao ti ciaku na ti ciakwa na ti cia Uhuru na Raila nĩ IEBC tutigai kuga atĩ Uhuru nĩ ararehe thĩna Raila nĩ araregana no Raila arafuata technicalities irio ciĩ hau no igoti kiugĩte nĩ technicalities hana atĩa tukiũĩ already mamwe makĩũĩkaine technicality ya mbere nĩ fomu itarĩ na mamaki marĩa magĩrĩire iyo technicality nĩwe wathondekire we nĩ wathondekire fomu icio mbotige Ragaro haha ndagĩtarĩ igoti rĩaugire atĩrĩrĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩcokerwo no nĩ tũkũmwĩra itũmi kĩrĩa kĩatũma tuge gĩgũcokerwo thutha wa thikũ 21 reason ici mũraruta kũ maũndũ marĩa twatwarire mamwe mao nĩ fomu gũkorwo security codes yao imwe cionanagia no judgment bado judgment ndĩrĩ rauga atĩrĩrĩ tũracokera gĩthurano tondũ wa watermarks kana nĩ tondũ wa gũkorwo kwĩna fomu citahana citariĩ itũmi ici cia na judgment ino no tũgũkorwo tũkĩrora tweterere yuge atĩrĩrĩ ng'ania na ng'ania nĩ marorwo wega maũndũ mamwe me memorandum-inĩ ĩno maratũmanĩire
memorandum ĩrĩa ĩregetwo nĩ commissioner ana atano ndukariganirwo umwe agetikira gwakinya kiroko akarega thaa thita agacoka agetikira ino amenya ni etikirire maita mere na kirega rita rimwe aregire rita rimwe na agetikira rimwe na ni acokire thutha ucio ni acokire akiuga ni tondu ndathomete ni mukunjitikiria computer ni macini na ni itharukaga teta mundu kuno ndu mutukulikanira ugaruga ta uhoro wa security code kuorania kai supermarket nako ni kuthiaga guni cionanagia no igarurukane na cionanie maundu different ona engikora gikiriro bara bagirire no kindu gitagacenjia ni kurerea uikirie na kurerea ndikirie kindu gitagacenjia na gitana petition wa ni kuria tuge for example ta kurenjikagiria kaitheri polytechnic form 34A yandikitwe Uhuru anyita kura 6,000 Raila anyita kura 900 ciandikwa undu takacenjia ni ucu na igitumwa ko maundu tacio matigacenjia teka ia atiriri angikorwo munda makithurano gigite ari kiama ni undendaga nasa ithi yambe yuge atiriri andu ara mundu mathuru nginya urengo acu mambe marisaini muge kithurano gigite ari tukona ukweli na haki nginya ithu twathurwa gutagire bau ni bongetikia mari na ukweli na haki no agikorwo no marathi no maruga ni mambunge angikorwo ni mathire makibita then matina ukweli na haki mena u ucu ni guboro wama na ni uma uria ugwikara otherwise ona mungitina mukiuga ngatwandike andu 10 angatwandike andu 50 gutibe ndiginya mwiritu waku awira ukamwandika ucoke uthii umwikariririe bau mukathambindo nake ni ngwenda kuga atiriri mburu ndathikiriria ndagitari haria njia ndaigua ndakena muno tondu aria ta athuri atatu kuga ati githurano gikwo gicokerwo gikwo wega nigetikirwo na ngwiciria meciria macio ni mega muno na ari korwo hihi ni magukwena nafasi uthii warie na Orengo ni amatige guikia ciugo cia gwika ati toriu matinda makihura IEBC ni mareka campaign ri ni ukona ni toria muhuri wa thimo igire ni rachanganya andu ni atia maroiga githurano giki tutigwika IEBC ni juu ni tureka campaign muthenya nyothe mukoimira ni kiundu gikonania he kaundu kangi keho gatari kega githurano giko mweri 17 na andu makiumire mwena wothe nigetha itarwo na cioneke ni ciga gweturikirie ndereti ino na gwenda twanjiririe nawe Bwana Ragaro urore kamera ino namba imwe undu wa mbere na undu uria wa bata muno gwenda kuga haha ni ati undu uria twagirire gukorwo tukihunjia thiini wa Kenya ni uhoro wigie thayo na ni ndirakena muno ni tondu ona thengia gukorwo ati kwina ngucanio nene muno na njugire we are in a very strange situation thiini wa Kenya ni tondu thiini wa Africa ri tukoragwo tuki-expect atiriri president niwe ukoragwo akibinga gukorwo na ithurano no thiini wa Kenya undu uria uragenia ni ati president niwe wa mbere kuga mwende kana mutiende giki githurano nginya gukorwo gigikwo koguo ni undu mwega muno guo ni kuonania ati Kenya twi society na twi community ngurani na ni tukurite muno giciasa koguo ri twambe tuhunjie thayo Bwana Ragaro ndenda kwira mwiroreri ati ni muigua mukenete mwe Kenya gitumi gia kuga uguo ni muigua mukenete ati no uthie bara wari uria ukwenda uheane meciria maku na uthie na thayo tageri kuga uguo wi Rwanda kana Uganda kana kuria kungi ni muigua mukenete ati no mubinge githurano na muthii igoti na igoti ritu uria rigutua geri uguo Tanzania gutire guthii igoti na uria gwatuo ni uguo ni muigua mukenete ati inyue Kenya ni muheanaga namba imwe kundu guothe gutengera mwi namba imwe magoti-ini mwi namba imwe tha ici Africa ngima na gatatu kiria bururi wothe wa thino yothe kuga uguo ni riri maundu mangi mokaga haha ungigwa mundu akeria handu akiuga ati ni tugathi kurora andu aria mahurire andu a mwena uria na iria aria matoimirire mwena uyu to make sure ni moimira othe ucio ni ucio araria tocio koguo mutikana ati tondu ni koguo ni mundu wa NASA kiundu fulani gegutuma andu a Jubilee maigue ngui gwatuika ni Jubilee ni NASA yoiga asa ni eriki angiko ni eriki mwena ucio ungi agiko ni gitao woiga ati andu a NASA meko atia kana meko atia ni gitao tondu nie ndi waruiro ndi mujaruo na ndi mujaruo wa kumoge koguo nie nditaga luo kuyu
Luo-Okuyu iyo nä kabira ya 45 rä u we nä Okuyu kabisa niä njätagwo Luo-Okuyu kuga å guo nä rä rä ndathurirwo nä gä kå yå na Njaruo na kabira icio ingä koguo nä njiguaga å ru kå igua må ndå akiuga nä tå gwä ka å niä njikaraga kå u na no nginya thayå mwende kana må tikende mwarega ngamå hå ra nginya må ingä re ho thayå-inä nginya kå gä thayå andå aitå må ikare må kä menya tå tirä bå rå ri å yå å ngä å nä bå rå ri witå tå menye nä thayå tå kwagä rwo kå iga na nä ngatho må no njokeria andå a Kenya othe tondå kuma hä ndä ya gä thurano kä aregire thogothogo andå nä makoretwo na thayå må ingä na ndonio na må thenya ta å rä a andå makenagä ra å horo wa moimä ra ma igoti makenagä gå tangatha gä thurano gå tirä må ndå wathire agä ka maå ndå ma ngå maå ndå moru tå nyitä re hau gä thurano nä gä gå ka na gä thire no bå rå ri å yå tå gå korwo naguo mä aka mä ingä må no niä ndä rohoya må no ngai anjige mä aka ä ngä 30 nä getha ngenere bå rå ri å witå wa Kenya. Asante sana mheshimiwa, tå rä kä rie harä a kamera namba 3. Ndenda gå cokia ngatho nä ndå wa kä roko kä må thä na mwä roreri o bandå barä a å rä ndenda gå kwä ra ngai akå rathime tå kä ambä ria wiki ä no nä ndä renda gå tå ma message imwe kå må ndå egwä twa Orengo na må ndå etagwo må thama mamenye Kenya nä itå ithuothe na gå tä bä ndä må tä monga ithä mamuga må ndå å rä a gå tå ra na å rä a ategå tå ra na å boro wa kå be å thamaki gä tä o å thamaki nä å bewe gä tä o tondå nä gä tä kä rä a tå korwo tå thuranä te na tå kabeana na kura nyingä koguo ndeto icio marathi makä aragia na ndeto icio cia kå thuretania andå nä matige tondå wona maga gwä ka å guo niä ngå korwo ndä registrator wa mbere thä inä wa Kenya kuthi kuga no nginya tugie na mawatho ma engagement ni undu wa maundu aya tondu hate speech yakwa ni aremire kuthondekeka rekei tumenye uria tukuthondeka andu aya mundu ndakana rugame na mundu ndakana bewe giti kia muingi angikorwa no abote gukorwa akiaria maundu amwe moru ta makuga nginya uboro wa kuragana ni ndenda kuga andu ma Kenya o bare muri tuturi thayo tuige thayo na muthenya wa mweri 17 October ukira inyuonde tuthi tumine nganja tondu kwira gwa rumene kuonana nganja igekate ikathira abandi itukuonana namo nganja ithire tuingire tuthi na mbere na wira wa Kenya tondu turathurirwe turutire andu ma Kenya wira tutie kunyitwo mateka twambiririe wira uria kwagirire na ithuonde legislators tuthi turore uboro wa kuthondeka watho na tutigatuike andu ma kuthukia watho ngai amurathimira mwikega mwikare mukenete. Asante sana mheshimiwa ni undu wa guka bona mwathire ngatho muno ndagitari asante sana ni undu wa guka na mwiroreri wa Kameme TV ngocokerie ngatho ni kondu wa gukorwo wikaranitie na ithu hao atuthikiriria na gutuhurira thimu kuririkania ati mweri 17 niguo twakorwo tugithie thiini wa githurano kiu gia gukorwo tugicokera na o ta urira ruriri turagithie na mbere na kuga ni ati andu othe magakorwo makiumira tumire ithuothe nigetha twikire mukonde undu uria wakorirwo kihanika mweri 8 mweri wa uria turakorirwo tukiuma hau mbere kana mweri wa 8 ndugathie kuraya hau niho tugutirihira ndereti ya Cararuku no mwarimu mena wa ngeci ni megukorwo magiuka nigetha tukorwo tugithomithio rũthiomi.